Rikoretwo ari ihinda irito kuri makiria ya onjoria 100 thoko-ini ya mwihoko mwena wa Ruiru makigeria kwiyenjera miri na kwigira handu mangita hao. Matongoretio ni muikariri giti wao Peter Kimani. Onjoria aya ni matariirie mathina maria makoretwo makigerera, umwe wamo ari ngucanio na ahuri biashara angi aria mari na matuka. Thoko gutire handu mama kana atumia mboga magiga mboga ni tondu haria mathie kwinyitirira ni handu hene mwene abatara ni kuhabatara acokaga ithuĩ tukeherio. Riu andu meherio ni ngarigwo andu akongo matwara naku no na riu ona uguo twakite ibanda ici twakite mbere ya duka cia andu na tukoragwo tuhana ta haro tungirwa riu ene ikiria duka broti ta icio moga matwe turamahingiriria customer ciao gukagwo ikoria kuingira guthi kugura indo magatwe turaikara mbere yao twehere. Marauga rimwe makoraga ibanda ciao itharuritio na uguo gucungiriria hathara nene ya uthukangia wa indo. Ringi ni tukaga tugakora ringi ni citheruranirio na maundu mothe tugakora ni matharuranirio na ringi tanie ni ndi mukuru ndiracario kindu gia kuria riu ngaga handu hagwika atia hakwenderia uguo mathina maitu mothe ri no mathoko. Onjoria aya riu ni muritie thirikari kumathondekera thoko ya kiriu handu mangiendia indo ciao matari na wagagu o wothe. Korwo no tuone handu uguo tuheo thoko uguo twendagiria hau mundu kirenda kwakenderia hau no tuigue tukenete muno na no tucokie ngatho muno. Kwina thina munene muno wa stage ya ngari kuri andu mangikuagirwo arafu barabara ni yakirwo ingunderu muno ati ona ngari ingithukira bara kugia na jamu nene muno. Koguo ni turehoya thirikari ya itwararamirie bara na oko ni terminal area ya matatu matwethere kuria ngiota gwakwo na thoko niguo andu mone kundu wa kwendagia indo ciao. Handu-ini ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Waduro.